Ona nĩ twacokereria na agakĩrĩrĩmbĩ kĩhiũ ha mũno makĩria gũkĩra rĩrĩa kĩo nĩ agakĩofea nĩguo gĩkorwo gĩkĩhiũ. Ndereti ĩno ĩrauma na post gekĩrĩtwo Facebook-inĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Juneta ena gakobia akauga atĩ that which the people take they keep. Rĩu andũ aiga gakobia kau ũguo ũrĩa marakanyitire megũtigwo nako. Moses. Ũrĩa tũnyuire mĩgũnda Rift Valley na matũtunyire mĩgũnda marĩ onayo. Ũrĩa tũtunyire nyũmba kũrĩa Kĩbĩra na matũtunyire marĩ onacio. Ũrĩa tũtunyire nyũmba kũrĩa Huruma na matũtunyire marĩ onacio. Ũguo nĩguo gũthiaga Kenya ĩno. Ũguo Juneta araiga, ũguo araoire gakobia ka etagwo atĩa Didmus no kwena kũndũ kũigaga. No ũngĩrora stories icio ciothe wa gũtunywo no Mũgĩkũyũ kana mũndũ wa Jubilee. Koguo nĩ ndaigua Juneta araiga na niĩ mama ndina ruo rũingĩ mũno ngoro-inĩ. Tondũ mũndũ to Juneta ndakwĩra tondũ nake kũrĩa Bungoma tũgetha kũrĩa cia Uhuru. Na tũkĩhũrwo nĩ wetangũra kũndũ gwĩtagwo Chwele mbere ya handshake. Na niĩ ndeciragia handshake yoka mehia nĩ moherwo na maũndũ mothe nĩ meka atĩa nĩ mathira. Niĩ ndeciragia atĩ Uhuru wa Kenyatta aratwendia ngombo rĩngĩ kũrĩ andũ arĩa twathire nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake. Tũkĩhũrwo Chwele, ngĩhũrwo Machaku, ngĩhũrwo Gĩthumo, ngĩhũrwo Busia, tũrĩ andũ acio othe. Uhuru wa Kenyatta atuoya acoka kũrĩ andũ acio na ngoro njega ndarĩ na muoroto mũũru. Ana muoroto mwega wa kũhonokia Kenya. No niĩ ngwenda kũmwĩra mama mũgathe mũtongoria wa bũrũri rora kũrĩa watũcokia kũrĩa andũ arĩa werũ-inĩ kũrĩa Misiri tũreciraga tũrathiĩ Kanani. Rĩu rĩ reke nyambe thome stronghold ngoragwo nayo haha ĩtagwo Facebook, Twitter na SMSs. Tarĩu ndona Joe Modia wa Rũirũ oiga atĩrĩrĩ atĩ Mheshimiwa Beatrice nĩ amakia mũno. Angĩkorwo no uge atĩ Nairobi bara no mwaka rĩrĩa andũ mararia ũhoro wa BBI. Nake mũndũ wĩtwo Mwasa Holdings ngona na igoro ũguo Njamba wa Makutano, Geshi Kafio, Gĩthua wa Koine, Munyinya wa Mwai na he kanda ĩtagwo yarũgamĩte kũrĩa Starehe ĩtagwo Kevin Jehia. Arauga atĩ Mheshimiwa Beatrice on point araiga nĩ iguithanĩria nawe atĩ atongoria aya angĩ maraiga atĩ gũtikoragwo na nditimũrano nĩ ũhinga menaguo. Ũhinga mũnene mũno. Tũgetigĩra atĩrĩrĩ eko nĩ ũhinga twĩnaguo rĩ mũndũ wothe agĩthondeka njeci yake niĩ thondeke yakwa rĩrĩa athondeke kĩharo superstars akorwo Kelly kĩũria kiuma kĩa Beatrice Dagoretti North hooligans kana ndauga atĩrĩrĩ na njokere mũndũ itangiuma tũite gĩtoero tũgĩka nominations cia Nairobi kwahĩte gũkũ kũhĩa gũtirĩ mũndũ wokire haha kũria andũ aya mararumũrania ũguo nĩkĩ twakanĩa mĩaki twacina manyũmba kwĩ mũndũ wanoria gũtirĩ ũmũthĩ ũyũ nĩguo ndoria nĩguo tuona Kĩbĩra nĩguo twaririkana nĩ kũhĩaga andũ magĩtigĩra andũ makagia guoya makaga kumĩra kũhũra kura ũguo kũhana koguo niĩ ndikwenda andũ haha tũhenanie atĩ Nairobi gũthikĩrĩrie mwenda gũcenjia rĩ nĩ mwanjie na forums cia gũcenjia anake aitũ kũrĩa macinani na kũmarĩrĩria tondũ ndũkauge macinani ti kũru thiĩ kuo ndũrarĩ kuo ndũrarĩ macinani Kĩbĩra ti macinani no Beatrice to be honest na Kĩbĩra mathiĩ macinani rĩ na nĩguo ndoria no mararĩ a mbere arĩa me mbunge mararĩ kũu makĩhucananagia magĩtũmaga macinani gwakane mwaki koguo nĩ atongoria matũmaga gwakane mwaki mũthenya ũrĩa atongoria magaikara ta andũ a kĩharũ ta andũ a Gatũndũ mauge atĩrĩrĩ ndoka na issues na ndĩyarie na ndarĩkia kura ĩhũrwo na tume hau tũthiĩ toro muone kura cianyu rĩ nĩ tũkageithania no ti kũhenania haha rĩrĩa tũramenya nomination cia Nairobi kana nĩ ciaku Beatrice niĩ gwakwa kĩenire na ndakwĩra atĩrĩrĩ tũrarĩrĩria capital city ya Nairobi na wamĩkĩra haha nĩ ũkuona mwaki ũrĩa ũkoragwo na ti kũhenania akone Nairobi nĩ sawa haya rĩu rĩ ndenda tũrike ndereti-inĩ ĩngĩ ndereti ĩgiĩ ũtonga wa bũrũri economy Moses Kuria mũthenya ũngĩ aratwĩrire ambunge mĩaka mũgwanja matũhenetie mathabu makarugwo tũkerwo nĩ tũrathiĩ wega maũndũ ma mũthemba ũcio no rĩu atĩ ahana kandere yathiaga yetagwo Saũlũ ĩrĩa yacokire ĩgĩtuĩka Paũlũ nĩwe arakiuga nĩ egũtwĩra ũhoro wa ma kanini ndiũĩ kana nĩ ũraiguire ũrĩa Moses araugire ĩrĩ ndaiguire
na higo na muthenya ucio twaragiriria uhoro wa interest rate kuria bunge na ndeciragia Moses abataire gukorwo ari bunge tukiarĩria uhoro wa interest rate riu higo ndirwaragia ndeto icio na wa mbere ciakire ndeto cia gukimakania tondu ithuĩ nĩ twĩkĩte budget kuma 2013 na nithu twari bunge ya mbere gukorwo igika budget na budget icio twĩkaga tithu twambagĩrĩria budget yumaga from the executive ithuĩ tukamirora kũringana na maratathi marĩa tureheirwo na budget higo ciothe rĩ iroragwo nĩ mbeca cigana mũrona na mbeca iria ikoragwo ikioneka rĩ nĩ projection ya Kenya Revenue Authority rĩ ikuoya mbeca cigana koguo Kenya Revenue makauga atĩrĩrĩ mwaka ũyũ rĩ turona ta tũkuoya mbeca ici not necessarily makorwo nĩ makuona kĩ mbeca icio na nikio higo ciothe gukoragwo twarĩkia gwĩka budget immediately nĩ hakoragwo na kĩndũ gĩtagwo supplementary budget na supplementary budget rĩ ĩũkaga nĩgetha ĩkorwo ĩkĩ-address challenges icio hihi itonekete rĩ ikorwo nĩ irekate nĩ irakapture na ndiĩ ndĩreciria nĩ tũrathiĩte wega mũno niĩ kuma kũrĩa harĩa njikarĩte from where I sit niĩ ndĩronaga nĩ tũrathiĩte na kana nĩ tũthiĩte wega ndeto cia Musa kuga atĩ ithuĩ tũrĩ bunge nĩ twahenanĩtie rĩ niĩ ndananjarĩrĩria tondũ niĩ ndiarĩho kuga atĩ nĩ twahenanĩtie na niĩ tũtihenetie Kenya ithuĩ twekire kũringana na mathabu marĩa twanengerirwo na kũringana na projections na twacoka tugeka twarĩkia ndeto icio tugeka kĩndũ gĩtagwo oversight higo ĩngĩ ndarĩ committee yetagwo public accounts committee ĩrĩa mwecimiwa arĩ tagikeno na mathabu mothe ithuĩ nĩ twamarorire wega koguo ndeto ya kuga nĩ tũhenetie a Kenya niĩ ndiretĩkania na mweci Moses nĩ mũhenetie Kenya ũhoro wĩgiĩ mathabu ma bũrũri na njĩra nguhĩ mũno wa mbere niĩ ndingĩaria ũhoro wa mĩaka 7 tondũ gũkerotwo mũmbunge mĩaka o 2 peke yake aria yaku ĩrĩ na nĩ ngwenda kuga kaũndũ kamwe nyonaga tutagwĩka wega na nĩ karaiguirwo nĩ minister wa treasury nĩ ũhoro wa gwaka budget ya kũrũga mita 3 na ũhoti witũ ta bũrũri nĩ wa kũrũga mita 1.5 na we mwene nĩ araugire na nĩ kĩoronire nginya thirikari ciandĩkĩrwo marũa atĩ mbere ya gũthiĩ na mbere rekei matwaragĩrĩrie kĩndũ kĩrĩa kĩ metha igũrũ wa kerĩ kĩndũ gĩtagwo interest rates na nĩ wega tukaragia magacũrĩ twoka haha rĩ ndronire ngathĩti ciandĩka atĩ ambunge nĩ mongerera interest rates gacũrĩ nĩ ũkũmenya tondũ we nĩ njũĩ maũndũ ma bunge nĩ ũĩ bunge nĩ yahĩtũkĩtie interest rates cikare o ũrĩa irarĩ hau mbere 14 ti 14 yani 4% ya base rate na nyamũ ĩyo ĩgĩgĩthiĩ nĩguo sainwo tondu mawatho ũrĩa mathondekagwo Kenya no nginya ũgekĩrwo kĩera nĩ mũnene wa bũrũri no rĩu thĩinĩ wa ũrĩa bũrũri witũ hana kana constitution twahĩtũkia watho ngĩtwarĩrwo president nĩ acokagia bunge na kĩndũ gĩtagwo memorandum akauga aca ndinetĩkania na inyuĩ kuovatani ũrĩa president yauga twĩragwo no nginya tũkorwo twĩ 2/3 and above abunge magana merĩ ma 33 hena maũndũ merĩ hau wa mbere ndaingĩra hau he 2/3 reke twarie cararũkũ gũgatuĩka Moses Kuria ararĩ ũmwe wa kũgũithia maũndũ ma mũnene nĩ arahũra thirikari wa kerĩ technically ti possible Kenya kuona bunge 2/3 me bunge ĩrĩa etĩkainda-inĩ kamwe abotige nĩ hinya mũno gacũrĩ kinyĩro hau no rĩu he handũ ngwendaga kwamba kũrĩkia please ngwendaga kũrĩkia na kuga atĩ ũhoro wa interest rates no nĩ ngwenda nawe ũnjũrie kĩũria kĩu wĩna kĩo bũrũri wa Kenya thirĩ ũrĩa twĩnaguo wĩtagwo domestic debt domestic debt ya bũrũri nĩ tiririoni 2.8 mbeca iria tũkombete mabengi-inĩ ta bũrũri wathiĩ nĩ thirĩ wa bũrũri wĩ wothe the whole debt nĩ tiririoni kĩndũ 6 rĩu haya ũkamwena ũyũ ũngĩ wa thirĩ ũrĩa wothe ũkombithĩtio andũ a Kenya all the loans advanced kũrĩ mabiacara na mũndũ ũiria gũre TV Kenya nĩ kĩndũ 31% ya GDP ya Kenya nĩ kĩndũ 2.3 trillion ya mbeca cia Kenya koguo nĩ kuga mbeca iria thirikari ĩkombete mabengi na iria andũ a biacara makombete mabengi thirikari ĩkombete bengi mbeca nyingĩ gũkĩra andũ a biacara nĩkĩo ronire ona twagũithia interest rates mabengi maregũtha gĩthũri makauga ona tũtikwambatia nĩkĩ marauga matikwambatia tondũ tiwe marakombithia mbeca marakombithia thirikari na thirikari ona ĩkĩrĩha na interest rate ĩyo ĩrĩ me mbeca-inĩ kĩrĩa tũragĩrĩirwo nĩ gwĩka kĩa mbere ta bũrũri wa mbere nĩ thirikari either element ĩrehe gũkomba mbeca domestic tũgĩcunja ta kĩa tiririoni 1 nĩguo bengi ĩna mbeca tuge kanini kega ena mbeca ena bengi yake ena mbeca deposit thĩinĩ wa account ciake arĩ bindagwo akombithia andũ a biacara tondũ thirikari ndĩroya na he kĩndũ na gĩthũngũ gĩtagwo crowding out effect nĩ kuga waikia thirikari haha na mwanya biacara wa mbere bengi prefer gũkombithia thirikari
to thirikari no nginya kariha na marathara na gathanio karia kagirwo ni gukombithio mundu wina nduka Gikomba mundu wina nduka Murang'a agetheremia economy igakura. Haya atiriri ndenda kurigia na mundu gwitwo Moses Beatrice wathikiriria ndereti ino guo ri andu marero economy ni irakura na gicunje gia 6 harĩ 100 o mwaka no igwa andu ingi ukaigwa makiga economy irakura ku tondu andu mawira ni guthira marathira andu ni marafutwo kambuni ni ku declare itionete profits kana istigete na profit andu makorania economy no ri kekuraga ku twi haria tuhitagiria ni economy iria turoraga ni macro iria nene riu ukaroreo no riu wathi hamwe na mwananchi akarigwa atiriri mutu ni igana ria 30 woka sukari niguo ucio woka haria basic needs cia mundu ugakoraga nicio cie goro muno na riu thaa ici ungerora uria turathi tugicaragia revenue riu turathi tuthiete muno ginya macinani ginya andu makajia kuigwa guoya riu tondu mundu ararigwo riu ndira tunyumba twakwa twa mabati na no muhaka ngirihe revenue no riu acoka riu ha services niho riu mwananchi ararigwo ni ndariha revenue ni ndariha ginya cia nyumba ciakwa cia gukombora cia mabati wathi kurora ona policies imwe ri tariu Nairobi ni njui policy ni marageria gucenjia ate mauge rates cia mbeca batirire no urabatia rates no ukariganirwo andu aya ingi muno ri gutire wira menaguo umuthi urathi ugakoraga ginya juakari iria mundu athiaga gutire mundu uria wandikaga andu ni hindi arafuta andu acio riu ni ndirenda ona nie njigwe uria Moses arenda gututariria na nima oguo nie no support Moses hanini ati twaroraga tukariga otiriri mwacoka thiini wa gukomba haria Kibaki aturutire na Kibaki ari na policy emwe aba wigirere mbeca ciaku 96% cia mbeca iria orogotete haha metha-ini uge atiriri nguhuthira kina na kina ndathi gukomba 1% kana no twage gukomba tuhuthire ici twi nacio no ne tumenye haria twathireire uru nyamu ino ya devolution revenue ya devolution eno local revenue twatigirire tugiaga kurora uria tungicokerera revenue irogotagwo ikaneanwo gwi county to muhaka national government yoye no irogoterwo na KRA mabe marogote no ugacokereria county mbeca ciao ukamenyaga twarogota mbeca ciganona ci thiini wa revenue ya county koguo county no ihote gwika atia kuhuthira mbeca icio tondu riu tuokire tugithondeka thirikari nyingi no mukiriganirwo gikabu no kiria mwananchi no uria urihaga o revenue yo kinyiro hau riu muthe riu ndenda ndacoka kuma buriki no ri riu ngwikirie mubira nguri atiri tondu ni uratwirire ati ni mwatuhenirie ri mwatuhenirie atia ri na ku tondu nguroraga mathabu ngiuka ngona ati umuthi tungirwo tugayane thire wa bururi wothe trilioni ta 6 o mukenya agikona thire wa ciringi 1,136 136,000 niguo thire uria wina guo ginya kana karia gaciara umuthi thire wa 136,000 etombe tuikirie tugiciragia uhoro ucio wa thire View sasa riu no wirorere kundu guothe ukihuthira laptop ukihuthira tablet ona kana thimu-ini yaku ya guoko na riu wirorere View sasa na family yaku na arata ukihuthira smart TV mwago wothe wa drama mathekania nyimbo na thinema na video ingi nyingi View sasa thinema njeru o muthenya kundu guothe no gakumi tu. Birthday party. Are we not invited? We have gifts. Malaria. Mommy, pests! Rat. Oh, die. Party. Compared to an ordinary spray, Mortein Doom Power Guard kills disease-causing pests instantly. Mortein Doom Power Guard. Nigga so nigga thaka. Joy no uru igeria ndikire wika guku.
icio nĩ nduge na ũtaaramu mũnene mũno na irio icio nĩ thaka mũno. Give your toilet that super clean and germ-free freshness every time with Attila. Attila. Elephant strong. Mama, why does the moon only come out at night? So that it can sing you a sweet lullaby. And stars? They make sure nothing disturbs your sleep. Then why do these mosquitoes come? Then let's teach these mosquitoes a lesson, because Mama has Mortein Doom, which makes mosquitoes go away and not come back the whole night. So you get a peaceful night's sleep all night long. Mortein Doom. A peaceful night is a Mortein Doom night. Pembe zote za nchi, mashariki hadi magharibi, kaskazini hadi kusini, Radio Citizen inakupasha na kukuburudisha saa 24 kila siku. Hapa utakutana na watangazaji waliobobea, wanaotambulika, wanaoheshimika na wanaoijua kazi yao. Utacheza, utacheka, utajadili popote ulipo kupitia radio unayoipenda. Radio Citizen. Hapa ndipo. Selena! Toto, where's mommy? Today's a toilet day. What? Oh. Selena! Toilet day? Tomorrow we're hosting a party and it's a matter of my reputation. It's a toilet, not a white shirt. Even if you spend your entire day cleaning with bleach and detergent, it still won't be party ready. Impossible. Challenge. Harpic 10X. Even if you use bleach and detergent 10 times, they won't give you the same sparkling clean toilet that Harpic 10X will give you. Wow! Harpic 10X. Harpic, Kenya's #1 toilet cleaner. Ona nĩ twacokereria rĩu mutha